Itũũra-inĩ rĩa Uphill Soila wadi-inĩ ya London gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ ũtukũ wa thaa 2 arahobanĩirio nĩ nyanake 2 nduka-inĩ na gũtũngio mbara kiundutho ya gũtemangwo na banga mbere ya ahũrĩtwo rithathi na kũrĩa arakuire akĩguthũkio thibitarĩ. Last evening about 7 towards 8 in the evening we had a scene here where this shop right behind us was attacked by 3 thugs. One of them assumingly had a gun and the 2 others had machetes. Out of that, they struggled with the shopkeeper and ultimately they overpowered him and they shot him. And then after that, they just walked. But before they did that, they shot on the air to scare the people around. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩko kĩu gĩkĩhanĩka, maragucĩrĩirio nĩ inegene rĩrĩa rĩraumaga nduka-inĩ ĩyo, na kũrĩa mareyoneire mwanake ũcio akĩrutũrũrwo nja wa nduka akĩhũragwo nĩ nyanake 2 cirethaitĩte na mabanga na gũcoka kũrathwo nĩ ũngĩ ũrarĩ mũkĩra wa barabara, na thutha mũtheri nyanake icio ciracoka gwĩthara na nduthi. Niĩ ndĩrarĩ harĩa saruni-inĩ, tũraigua inegene kuma nduka-inĩ ĩno, tũraigua andũ mararũa makiugagĩrĩria. Njama ũrĩa ũrendagia haha nĩwe ũranagĩrĩra akĩaragia akĩnegenaga akiugaga aici aici aici. No hĩndĩ ĩyo tondũ gũtirarĩ na andũ nĩ marahingĩte nduka, rĩu aici acio maramũgucia na gũkũ nja, maramũhũra mũno na maroya nginya banga maramũtemanga. Tukĩhingũra mũrango nĩguo tũronire tũraiguire rithathi, mũndũ ũrĩa ũramũhũrire rithathi ararũgamĩte harĩa ũguo aramũhũra rithathi. Hau nĩho tũrahingire mĩrango tũracoka na thĩinĩ tũtinahota kuma. Hau nĩho aragũire maracoka maramuongerera rithathi ĩngĩ. Kuma hau rĩu nĩguo rĩu maracoka marathiĩ maroya nduthi marapakĩte harĩa marathiĩ. Kuma hau rĩu nĩguo tũroire mwanake ũcio na aratuĩka wa gũtwarwo thibitarĩ arahora atakinyĩte. Nĩ gĩko kĩguoyohetie mũingĩ wa Naikuru kuona rungu rwa thikũ 10 mũigana wa andũ 4 rĩu nĩ moragĩtwo na njĩra ya kũrathwo, ũndũ ũrĩa ũronania ũtingiaru wa ũgitĩri mũciĩ-inĩ wa Naikuru. So we have agreed with the boda boda sector and the SACCOs that we are going to work together ili tutafute wenye pikipiki hii inazunguka na hii wakola ni nani, together with the GAO and the National Police Service, so that we make sure that within no time we've arrested this fellow with the firearm. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mwerũ wa Njuguna.